Nageteo kinene jitekiria ngoroge kwa mukira studio ni shito guko ni kwa Muthingi TV mohoro-ini maitu ma muthenya wa umuthi hwaini ngakeo kate muthenya waku ni wagetinda orowega ana ithe guko twagetinda orowega ni ndoka niguo ngumenyithia uria gwagetinda guko bũrũri-ini wa Kenya uria bũrũri ciagetinda ikigarura riboti kuma county itiganite nginyagia nja wa itoka wa bũrũri umuthi ari ni tariki 9 mweri wa Januari mwaka wa 2024 turi o kiambĩrĩria-inĩ kia mwaka uyu mweru wa 2024 nitukuharĩirie riboti nyingĩ iria tugukorwo tugikurehera mohoro-ini maya maitu ma hwaini wa umuthi nie njĩtĩkaga wa Irimũ wa Kimani. Na riboti iria iratwambĩrĩria ni ati muthenya wa umuthi mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ni egũkinyĩtie kuria kaunti-inĩ ya Laikipia kuria agĩkorirwo agĩthũrima tabarĩra yake ya waki wa nyũmba cia raithi kuria akorirwo akĩrugũria tabarĩra yake harĩ waki wa nyũmba 10,000 gũkũ erĩgĩrĩire gwaka nyũmba makĩria ma 10,000 kaunti-inĩ ĩyo ya Laikipia mubango uria ũgũtigĩrĩra atĩ ni wandĩka wĩra ayuthi makĩria ma 20,000 gũkũ mũtongoria wa bũrũri agĩthing'ĩrĩria atĩ we ndegũtiga gũkĩrĩra honge iria ithatũ nene cia thirikari iria irekwĩrwo na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ nĩ riboti iria iratũhingũrĩra mohoro maitu ma hwaini muthenya wa umuthi. Unajua kuna watu wanataka kuwa wenyewe ndio wanajenga nyumba, wanapanga watu walipe rent. Nĩ ciugo cia mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto agĩkomithia ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthamaka harĩ tabarĩra yake ĩrĩa erĩga kũrugũria mwaka mũhĩtũku ya waki wa nyũmba cia raithi guothe bũrũri-inĩ akiuga arĩa marathi igoti-inĩ nĩ itonga ici na itoka iria itarenda kuona mũthĩni agĩteithĩka. Hawa watu wote ambao wamezoea kwenda kotini, zuia hii, enda kotini, zuia hii, na wanazuia kwa mambo ya ubinafsi. Kuna watu wengine wameenda kotini atu wanataka kusimamisha hii kazi. Mimi nataka niwaulize jameni, hawa vijana tayari nikiongea na nyinyi kwa ile sites tuko nayo Kenya, tuko na site inaendelea kama hii karibu 40 Kenya saa hizi, zingine 100 ndio hii tunatangaza. Saa hizi tuko na watu 1,120 wanafanya kazi kwa site kama hii, kwa makampuni ya chuma, kwa makampuni ya simiti, kule kwa quarry, transporters na hawa watu wengine katikati. Ati kuna watu wameenda kotini ati tusimamishe hii kazi. Agĩthũndũria waki wa mwena wa Laikipia William Ruto nĩanĩrĩirie atĩ tabarĩra ĩno yandĩkĩte andũ makĩria ma 100,000 gũkũ aihũrio nĩ kĩeha akĩũria arĩa marerĩkana kũgũra mawakiri nĩguo kũrũgamia tabarĩra ĩno marenda andũ aya mateithĩke marore nakũ. Hawa watu 1,120 mimi nitawapeleka wapi? Uwezi kuwa na nyumba yenye itakuwa yako? Mimi ninasema nia yetu ni kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata nafasi ya kumiliki mahali ambapo ataita kwake. Mũtongoria ũyũ wa bũrũri nĩ ugĩte atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wagĩte gũkinyũkia na gũthiĩ na mbere kumana na ũteti na ungumania kuma kũrĩ na rĩu tũrĩ o kaunti-inĩ ĩno ya Laikipia mũnini wa president Rigathi wa Gachagua ũrĩa ekumagarĩtie mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto mũthenya wa umuthi kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia onake nĩarĩkĩtie kuga atĩ nĩaratũgĩria thirikari ya Kenya Kwanza nĩ mĩtaratara ĩrĩa makoretwo makĩoya ihinda-inĩ rĩu makoretwo marĩ wathani-inĩ harĩ kũhũrana na itoi mwena ũyũ wa Laikipia akiuga gũkinyanĩria na rĩu wa thayũ nĩ ũcokereire na ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũragĩkoretwo ũrĩ kuo na njĩra nene rĩu nĩ ũthiĩte thĩ na gĩkĩro kĩnene. Ulipouliza kura katika kaunti hii ulitoa ahadi ya kwamba ukichaguliwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya utaangalia mambo ya usalama ambayo ilikuwa imetatiza watu ya Laikipia County kwa muda mrefu. Watu walikuwa wanauawa kama kuku
ng'ombe zinaibiwa, wamama wanaangaishwa, na rais, tunashukuru ya kwamba serikali yako imefanya mipango kababe na usalama umeimarika ya kutosha katika kaunti hii, isipokuwa 1 or 2 isolated incidents, na tunajivunia sana ya kwamba tumelegesha usalama katika Laikipia. And I want to congratulate the county security and intelligence team and the county commissioner. Muendelee kulinda watu wa Laikipia ndio wapate nafasi ya kufanya kazi bila kuhangaishwa. Ya pili, rais hata walimu ya kutosha, 56,000 teachers in the country, na wale ambaye pia wamefaidika ni hapa Laikipia. Na rais, kwa hii maneno ya mjengo ya manyumba, tuna kuencourage uendelee ndio hao vijana wapate kazi. Kwa sababu juu ya nyumba kupatikana, watu wapate manyumba zao, hao vijana na wasichana wetu watapata kibarua waweze kupata kazi yao. Na tunataka kumwambia yule contractor amepewa kazi hapa, wale vijana wafanye kazi, ni wale vijana wa area hii wapate kazi kwanza. Na pia tunataka contractor, wewe usiwekee watu pesa mpaka mwisho ya mwezi. Hao vijana wapate pesa yao Jumamosi saa 9. Na rĩu tũgĩtigana na riboti ĩyo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia, tuthiĩ kũrĩa thutha wa president wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kuonĩrĩra atĩ nĩ kũhũrana na magoti inĩ gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩario yake nĩ ĩkomithĩtio na njĩra nene mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mawakiri Omwanza Ombati akiuga atĩ hatirarĩ na bata wa mũnene wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũkorwo akĩanĩrĩra ũhoro ũyũ kĩng'ang'a-inĩ, na ngĩrakorirwo etĩte mawakiri aya ndundu-inĩ na kũmeretha ũrĩa ũrathiĩ na mbere, amu ũũ nĩ kũraingĩria gatagatĩ-inĩ demokrasi ya bũrũri gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Kahinda-inĩ ga kiumia kĩmwe kĩhĩtũku, President William Ruto akoretwo akĩregana na watho wa igoti na kuga ndegwathĩkĩra watho oro wothe, agĩkuruhania acirithania na ungumania, kũrĩa ongereire na kuga atĩ hatirĩ ũndũ kũngĩthiĩ na mbere igoti rĩathĩkĩrwo angĩkorwo acirithania nĩo marahũthĩrwo nĩ kĩama kĩa mũng'ethanĩro kũregenyũkia mĩhang'o ya thirikari ya Kenya Kwanza. What we will not allow is judicial tyranny and judicial impunity. That we will not allow. That will not happen. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũthenya wa ũmũthĩ cihandĩte wega thaa 9 cia hwaĩ-inĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa mawakiri Omwanza Ombati kĩa mwanya na andĩki a mohoro nĩ akomithĩtie mĩario ya president akiuga atĩ gwathĩkĩra watho no mũhaka, na o kuga harĩ na igũtha inene kuona mĩario ĩyo nĩ kũgucĩrĩria Kenya kwaga gwathĩkĩra matua ma igoti. Turns now to the matter of grave that has recently gripped our nation, the unprecedented attacks on the judiciary by the President of Kenya. These attacks are not only alarming but pose a serious and grave threat to the very foundations of our democracy and the rule of law. Na hau Ombati nĩ ikĩtĩrĩte na kũrĩ Kenya gũikara na ũrũmwe na gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia thayũ. It is imperative that we as Kenyans stand united and resolute in defense of our sacred space, a space that guarantees an independent judiciary, the cornerstone of our democracy. Kũringana na watho, President Ruto ndaragĩrĩirwo kũhũra igoti na njĩra ĩyo, hĩndĩ aragĩrĩirwo kũgĩa na gĩikaro na acirithania nĩguo gwetha kĩhonia, no ti kũmahũrithania na mũingĩ na kũmagithia gĩtĩo mbere ya mũingĩ. Stand firmly in support of the rule of law and the independence of the judiciary. If the President has concerns regarding corruption within the judiciary, they must be addressed through the appropriate channels. The President should adhere to the provisions of Section 31 of the Judicial Service Act, which provides for the legitimate process of removing a judge or judges who are in office. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ ungumania naguo ekuga atĩa? Yes, there's corruption in the judiciary. All of us agree. Yeah, there is no doubt about it. There is corruption and it is a cancer that has become endemic and it must be dealt with. That one there is no debate about it. Andũ-inĩ a Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina. Thengio mũno Wambui wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ya mwanya
na riu tukorwo tukigire kuria kaunti-ini ya Kiambu kuria gavana wa kaunti ino Kimani wa Matangi muthenya wa muthi ni arikitie kuruguria waki wa thibitari wa Gitaro level 3 uria uri kaunti nini ya Kabete kuria athire na mbere na gutariria maria akoretwo agikinyukithia ari ta gavana idare uria makiria ma mwaka umwe. Kimani wa Matangi muthenya wa muthi ni athiete na mbere kuga uria eraniire noguo ekuhingia hari miaka iria andu auku a Kiambu megukorwo makimuhe ari wathani-ini wake ta gavana wa kaunti ino. Maina wa Mucwe no utuhariirie riboti ino. Kaunti-ini nini ya Kabete nikuo gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi agwikinyitie kuruguria waki wa thibitari uyu wa Gitaro level 3 bango-ini wa kugacirithia uheani wa motungata ma mwiri kaunti-ini ino kuria augite ati thibitari uyu gukorwo na uhoti wa gukua itanda 30 cia kurigitira arwaru no hau maundu mau mothe mwana maceretwo haria mbica icio cie hau maundu maria mothe tuthugundite haha turaka thibitari wena itanda 30 tuhamwe andu aitu. Thibitari uyu ni gukorwo na nyumba ya guthinjira arwaru niyo thieta undu uria ukuhuthiria aikari a Kabete kuha thabari ndaya ya gucaria motungata makinyaniru ma ugima wa mwiri. Na wona thibitari uyu warika Kimani wa Matangi na uria ni gavana wa kaunti ino iraniire ati ni gukorwo na ndawa cia kuigana undu umwe na macini cia kurigita mirimu itiganite. Tana ena thibitari ena thieta ati nduriumaga hahokerwo ati ni wandikirwo karatathi wambe uthie handu gathinjwo kana ni kuguru gukogonyokete kana ni kahaco karatura kana ni haria hangi guthinjwo ni handu hariku ni haha twarikia tucoke twikire ndawa cia kuigana na madagitari ma kuigana. Akiaririria kioneki giake gia gukuria wonjoria wa kaunti ya Kiambu Kimani iranire na igithitie muigana wa mirioni 185 iria ikuhuthika hari waki wa kiharo kia mubira cia gwaka stadium ino mirioni 185 185 million ndinacio na kiharo giki gitanyitwo kunyita thoko ya athaki anene a mubira kuma bururi-ini wa Rwanda. Matangi akiuga wona mekinyia kuo ni undu wa tabarira cia mathako makugurira aikari aya indo cia migunda yao undu uyu ukionekana ta muthako mwega wa kwarahura na gukuria wonjoria kaunti-ini ino. Mivira iria minene kuma Rwanda ni maroka guku marorete guthie kirigiti moka wena kanyumba gaku hau gakoyo ni muikari ukerogeta go ya BNB ni twanyita na ciari ukarihagwo ni mundu oro muthenya mwendia wa nduma wi hau mundu ria umire Rwanda eguka gure nduma yaku na migure goro ni twanyita na andu itu haha nikio ndiregire turaka stadium njega stadium ngima ena mathako mothe nginya swimming maitu mwaje kuruta swimming tuhama andu itu. Wadaduri wa thoko ya Gitaro gatagati ka aingi ndunaga koriririo Kimani agitariria tao kora thoko ya Gitaro yaheanirwo igicoka ikigwo hau ta marigo nekerega kurika ndirera ahecimwo na ngira thogori ino thoko ndiramirikia itaninite mieri 6 ngimirikia ndarikia ngicera thoko yo ngiona ino thoko yakitwo shedi cia mabati na ndingiteithia andu ndirega ni tuongerere thoko ino turongerera ndamiongerera ndirahe contractor ihinda ria mweri umwe na nuthu arikiwira ndamuhe riu ni arikitie. Muthia ciana cia cukuru kaunti-ini ino ni ikugunika na mubango wa kuheo irio na njira itarie tao ka muthini wa haha gicagi giki ya Kanjeru na gia Gitonga kiria giikaraga murimo uria twana tuothe turicemanagia cukuru twacemania cukuru gutirikana gatariria ga cukuru na tuririaga undu uyu. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rekoni Maina wa Mucwe. Thegio muno Maina wa Mucwe ni riboti iyo rĩu tuthengie kũu kaunti-inĩ ya Kiambu tukorwo tukiingira kuria mwena wa Gĩthĩ. Rĩu kamĩtĩ ya ũgitĩri kaunti-inĩ ino ya Kisii ni umĩrĩtie na gũkũmithia ngero ya tharĩkĩra ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩtabanio mũthenya wa ira mwena wa Mugirango ya Rũgongo kũrĩ gavana wa kaunti ino Simba Arati rĩrĩa aragĩkorirwo akĩheana basarĩ gĩtaro-inĩ gĩkĩ. Simba Arati arakorirwo agĩtharĩkĩrwo nĩ arũmĩrĩri a mũmbunge wa mwena ũcio Silvanus Osoro, tharĩkĩra ĩrĩa ĩratigire aikari amwe gũtigwo na nguraro nyingĩ makĩria. Nyendo wa Njogu niwe uharĩrĩirie riboti ĩno. The County Assembly condemned in the strongest terms possible the cowardly and nasty on yesterday's attack by armed persons on innocent civilians
attending the issuance of county pass reforms by our governor, His Excellency Paul Simba Arati. Arũmĩrĩri a mũmbunge wa Mũgirango ya Rũgongo Silvanus Osoro maretharĩte na matharaita ngũrani arĩ hamwe na mũcinga wa AK47 na gũthararia mũcemanio wa gavana Simba Arati wa ũheani wa basarĩ ũndũ ũrĩa ũkũmithĩtio na njĩra nene nĩ kamĩtĩ ya ũgitĩri wa kaunti ya Kisii kuona aikari amwe maratigirwo na nguraro. The governor was in South Mugirango today, and I was also in South Mugirango. I was issuing bursaries. I also had a program of doing, or rather commissioning, about 24 roads. We got to the venue when the whole thing had settled. Ni kulaani ile kitendo ambayo ilifanyika jana katika ile wilaya ya Bucha South, ambapo kulikuwa viongozi wawili na mkutano zikafurugiwa. Kisha baadaye kuna watu walijeruhiwa na kukawa kumefika kiwango ya kwamba maisha ya wananchi ilikuwa imewekwa kwa hatari. Tunalaani kitendo hicho. County Commissioner wa county Otto Manjere na uria noe mwikariri gitu wa kamiti ya ugitiri county-ini ya Kisii ugite ati ni mambikite uthuthuria niguo gutacukiria ari othe marakuruhanirio na tharikiro yo ikinya ria kiwatho na gutekumakania ngathi iria mundu ari nayo na kuria oritie aria othe maraguraririo kwandikithia ndumiriri ceceni-ini ya borithi iria iri hakuhi niguo guteithiriria na uthuthuria makiria. Tumefanya kikao na vitengo vyote vya usalama na tumekubaliana ya kwamba hatua ichukuliwe kwa wale wote ambao walihusika. Kama ni kiongozi ambaye alihusika pale, hatua ichukuliwe. Kwa hivyo hatutaangalia cheo cha yoyote ule alihusika. Ona gukiri uguo ndumiriri ya Njere nicemanite na uregani munene kuma kuri mutongoria wa kwamurwo Karen Magara agitetia ugitiri wa maafitha borithi. The problem we have as a county is the issues of insecurity. Now, the people who are going to investigate this incident are security people, and they were the main actors yesterday. The DCR are eating together with criminals. When you go to the court of law, they share the route, and they are left free. The Minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki ahetwo mathaa 72 Osoro akorwo acemanitie na ikinya ria kiwatho na kwaga uguo makorwo makioya watho moko-ini mao. Mimi langu ningependa kuhimiza hivi, tunampa serikali ambaye bwana Kindiki ambaye ni waziri wa usalama wa ndani, tumempa masaa 72 asiposhika Osoro na aeleze ni kwa nini walikuwa wanatoa majonzi pale, wanarusha risasi ovyo ovyo, na kule kulikuwa na watoto ambao walikuwa wamekimbia pale waweze kupata mfadhili wa fedha ili waweze kuenda shule. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njagwo Ng'endo wa Njogu. Na riboti ĩyo ya Ng'endo wa Njogu nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũĩka mweke ga gũikiria no ndũgathiĩ haraya, nĩtũracoka na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe. Na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court ni ũndũ wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu agietha kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Kihoto iriko na muthuri na mutumia tokogana na indo equally. Watho ni witikiritie ciana icio utigirwo. Nyitanana nanie Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaini tuthome na tuhiganie ciĩgiĩ watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema.
kwiyumya kamwe na mumo wangai nakubo ino ndi kwenda mundu wakukongome. Lord, I lift your name on high. Agatho cia mwanya makiria ni twagicokereria na ndirakuririkania ati mohoro maya maitu turamemerekia imwe kwa imwe nenda-ini citu ciothe cia ukinyaniria Facebook @Muthingi TV, YouTube @Muthingi TV. Na riu tugithie na mbere ni ati andu a nyumba ya family ya uria wari mutongoria wa gikundi kia Mungiki Maina Njenga ni mareketie gutetia thirikari ni kiria maugite ati ni makoretwo makihahithio ni maafitha a borithi kuona ati maafitha a borithi ni magiririirie andu amwe gukorwo magithie mathiko-ini ma mama we kuria kaunti-ini ya Nakuru. Ni riboti iria igutuhingurira itanirito ria kiri mohoro-ini maya maitu ma hwaini na iria ihaririirio ni mundu ugwitwo Ng'endo. Itura-ini ria tumusifu wa dini ya Kiamaina gicigo-ini kia ubunge kia Bahati kaunti-ini ya Nakuru ni kuria wari mutongoria wa gikundi kia Mungiki Maina Njenga arari ekinye niguo kunyitanira na andu a family yao hari guthika mama wao no indi araga kunyita itemi mathiko-ini macio toria aratanyite kurumirira uria family yao irarokire kuhamurithio ni maafitha a borithi guku barabara iria cierekeire muciĩ-ini ucio cikihingwo na ngari cia borithi. Stuka sana kushindwa, familia wamekatazwa waingia hapa na serikali, hatujui ni nini imeendelea. Hata wale wanamwita anko hawakuji, hata wale wanamwita baba wengine wamefuziliwa nje. Babangu hawezi zikwa. Mazishi imeendelea lakini tuna huzuni familia. Wengine wetu wamewekwa nje, hatukuji wote. Nafanya kazi kupikia watu, ilikuwa leo tukuje tumpumzishe bahari pema. Lakini wameleta vuguvugu, watu wamejaa, wengine wamezuia kukuja. We need justice and freedom. This is Kenya. Kuringana nao ni ati matirerigiriire undu ta ucio gukorwo kiyumiria kuna marari mahurukie mwenda wa mari hamwe indi amwe ao mararemwo kunyita itemi mathiko-ini macio watanginyagia rata undu mwe na andu itura riu. Nishangaa sana wakati tunatoa mwili kukuja kuzuiwa mpaka serikali wanaenda kuangalia mpaka sanduku ati wanatafuta aniko yangu Maina Njenga mpaka kwa sanduku. Tukarasiwa kuharas kila mtu. Ni undu uria uguoyohetie andu a family ya Maina Njenga kuria makomithetie giko kiu na kuo ndabatie kugirio guthie guthika mundu wao na ndari na ihitia ekite. Gari zilikuwa zinawekwa huko, Land Rover, askari wamejaa. Watu wanatolewa kwa gari, wanaambiwa washuke chini, watembee mguu. Karibu mwili ibebwe hivi ndio gari isipite hapo. Mpaka nashindwa hii ni Kenya ama ni wapi? Sasa tunashindwa ni nini serikali ya Ruto inataka na wananchi. Handu-ini ha Muthingi TV ni njitagwo Ng'endo wa Njogu. Thenge muno mundu gwitwo Ng'endo na riu tuingire kuria kaunti-ini ya Kirinyaga kuria kamiti ya mwanya ya githomo riu ni gukorwo igithundurwo niguo ikorwo igithuthuria uria macukuru maria mari igweta na maria gicigo-ini kia ubunge Kirinyaga ya gatagati matikoretwo mategwika wega igeranio-ini cia KCSE. Mubunge wa guku Gacoki Gitari niwe urakorirwo ukirekereria ndumiriri ino thutha wa maumirira ma igeranio cia KCSE gukorwo ikirekererio guothe bururi-ini na guku kaunti-ini ya Kirinyaga gicigo-ini kia ubunge-ini giki kionanitie ati mathukuru maria mari igweta ni marakorirwo makineana maumirira moru makiria makiringithanio na macukuru maria matari igweta na macukuru maria mari makuinuka. Kionania ati waya gukorwo kwina gathina kariho macukuru-ini maya mari manene kaunti nono ya Kirinyaga. Ni twacokia ngatho muno ni gutunetia gitio na gutuonia ati it doesn't matter kuria urathomera ona ukithomagira thukuru ya day no uvituke.
thutha wa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE kũrekererio mathukuru marĩa arutwo mainũkaga o mũthenya nĩ monanĩtie maumĩrĩra mega gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ kũrĩa thukuru wa Kĩrĩmunge hamwe na Kĩaritha mekĩte wega makĩria. Yakenu muno nĩ ũndũ wa day schools na tukiaria ũhoro wa day school ingĩenda kũriganĩrwo nĩ Kĩrĩmunge secondary school arĩa matũmĩte tũkene ta andũ a Kirinyaga nĩ ũndũ wa ciana icio inya ira performire wega twins, the two sets of twins na arĩa maronanirie atĩ gũtiramata kũrĩa umĩte. Ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ nĩonanĩtie kĩeha kumana na maumĩrĩra moru kuma kũrĩ thukuru iria nene na iria ciarĩ igweta na iria nĩ cia gũkomwo, rĩu akiuga atĩ kamĩtĩ ya mwanya nĩ gũthondekwo thukuru maya nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Sleeping giants in Kirinyaga, and I want to quote them here without fear or favor. Ndathomeire Kamũirũ secondary. I am not impressed with the performance. Gĩtarĩ augĩte mwaka mũhĩtũku mũrutwo ũrĩa wekĩte wega makĩria kĩgeranio kĩa KCSE aumĩte thukuru-inĩ wa secondary wa Gathuthuma ũrĩa arutwo mainũkaga o mũthenya, na mwaka ũyũ mũrutwo ũrĩa wekĩte wega aruma thukuru-inĩ wa secondary wa Kĩrĩmunge. Na no twende kũmenya nĩkĩ kĩratũma Kamũirũ instead ya kũ-improve nĩ gũcokera coka na thĩ nĩ ithuĩ ta leadership twĩrinde kũmũthikĩrĩria arĩa mekuo thĩinĩ wa leadership ya cukuru nĩgetha matwĩre nĩ atĩa mangĩenda twĩke nĩgetha Kamũirũ secondary na akina Kĩrũgũya boys kina Kĩaritha secondary school, all those schools iria ira perform below expectation kana below their capacity matwĩre nĩkĩĩ mangĩenda twĩke nĩgetha ma perform na ciana citũ ithiĩ na mbere na gũcaina. MCA wa Mutira Kinyua wa Wangui nĩeranĩire mũbango wao wa kũgacĩrithia gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ na gũtigĩrĩra mathukuru mothe nĩ maheana maumĩrĩra mega, gũkũ akĩenda arutwo arĩa mathomagĩra thukuru-inĩ cia kũinũka kwaga kwĩiraga na kwĩrutanagĩria mũno makĩria mathomo-inĩ mao. Otogo Mheshimiwa Gĩtarĩ uga nĩ tũrĩigua twĩ let down nĩ some of our giant schools, especially Kamũirũ secondary school kuria tuwe ni thukuru iria ina history ya gukorwo igiproduce andu ingi anene thiini wa bururi wa Kenya. Na tũrĩ o riboti-inĩ ici cia mathomo nĩ atĩ arutwo matakũnyihĩra 100 arĩa marahĩtũkĩte mathomo-inĩ mao igeranio-inĩ cia KCPE rĩu nĩ megũkorwo makĩgunĩka na scholarship ya mũigana wa ciringi mirioni 12 ikinyanĩrithio nĩ rũnyanjara rwa nyamũ rwa Olpajeta. Akiaria arĩ mwena-inĩ wa Nanyuki, gavana wa kaunti ino ya Laikipia Joshua Irongo nĩaugĩte atĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa scholarship gĩgũkorwo gĩgĩteithĩrĩria arutwo arĩa aciari ao matarĩ na ũhoti wa kũhũra jeki sector ya gĩthomo harĩ mĩtũrĩre yao. Thank you. Kama Olpajeta tunaamini ya kwamba huwezi fanya conservation kama hauna community. Kwa hivyo njia moja ya kuwainua and also a sustainable way of improving the livelihoods of our community members is through education, and today we were here to issue, tulikuwa hapa kupeana 18 million Kenya shillings ambayo itaenda kusimamia masomo ya watoto 277 ambao Olpajeta wana sponsor huu mwaka. Gaka muthenya wa umuthi ucokeria Ngai ngatho ni tondu wa Olpajeta aria meka giko kia bata muno muthenya wa umuthi. Giko gitekagwo ni andu aingi, giko gia sponsor ciana makiria ciana 116 iria maheo full scholarship ya cukuru iria othe marathomera kana ni Mangu boys kana ni Jojo girls kana any other school in this country ni mahota kuheo full scholarship hamwe na uniform, kugururwo nginya uniform na nigetha mathome. Tugacokeria Olpajeta ngatho nyingi muno ndi tondu ona gatagati ga ciana 106 iria maheo hindi ino ni kuri na ciana ingi 277 aria makoretwo magisponsor kwa muthenya wa umuthi ni kwagĩa ni tondu wa tamu ino gukorwo mwaka ũyũ wa 24 cheki ya mirioni 18 iria cia donatwo ni tondu wa gĩthomo gĩa ciana icio citũ, na kwa twacokeria Olpajeta ngatho na no tũrie other launchers, other partners aria tũĩ nao gũkũ Laikipia county matumire o mfano ũcio wa gukorwo magĩteithĩrĩria ciana citũ iria ciumĩte from the families iria itehotete na nigetha tuhote gũteithĩrĩria family citũ na kuinua maisha ya wananchi wetu kupitia kwa masomo. Kwa hivyo tupigie watoto wao wetu makofi mazuri pia.
na rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ erĩ nĩ marĩkĩtie gũte mĩoyo yao na kana kamwe gũtigwo na nguraro njũru mwĩrĩ-inĩ thutha wa tharĩkĩra ya itoi kũrĩa mwena wa Alunga ya mũhuro wa ndini ya Seme thutha wa itoi gũkorwo ikĩmatharĩkĩra. Aikari a gũkũ rĩu matigĩtwo na hahũ kuona atĩ tharĩkĩra ĩno ya itoi tio ya mbere mwena ũyũ wao, au makoretwo magĩtharĩkĩrwo nĩ itoi ici mahinda kwa mahinda. Kwa majina naitwa Sharon Akinyi Odhiambo. Mimi ni msichana wa Homa Bay. Nimeoleka hapa Seme Kochola. Kuungua kwa nyumba yetu ilitokana ghafla. Hatujui ni nini ilitokeana. Sasa tunaomba tu serikali tusaidie. Nimebaki mama mjane mwenye ako na watoto 10. Nilistuka kitu kama saa 8. Tia light, naona light. Nilikuwa nafikiria ni jirani ndiye anamulika anaenda baharini. Kuangalia vizuri nikaona moto inawaka. Kuzima moto nikakaa chini, nikafikiria kupigia majirani. Nilipigia majirani, nilikosa simu ya majirani. Walikuwa mteja, wengine walienda baharini saa hiyo. Kupigia mwenzangu mwingine mdogo, akapigia mashemeji zangu wadogo. Kukuja nikafungua mlango. Si kuangalia chini ya mlango. Nilikimbia tu nione pale ilikuwa inachomeka. Kutoka huku kurudi wanaenda kitu kama saa 9. Nikaona barua kwa mlangoni. Kuangalia barua vizuri nikaita hawa. Nikamwambia hebu rudini muone hii barua. Kusoma barua nikaona barua imeandikwa Esther Milome. Tumetumwa tukuchome kwa nyumba. Tuchome boti yako ama tuchome huyu bwanako mwenye mko nayo. Kwa majina mimi naitwa Marco Denyo Dera. Ile jina ya unati mimi naitwa governor. Ile kitu ilifanyika hapa kwetu imefanyika mara pili. Haijamaliza hata mwezi 3. Tena hii ingine imefanyika. Sasa tuko na hofu. Hatujui leo itakuwa ni nani. Sasa insecurity is very poor katika South Alungo. Sasa tunaomba serikali atatusaidie namna gani. Hao watu wote wanaendaga barini. Sasa wamama, mimi nikitoka bibi ananiambia tutaenda na wewe, na wanaogopa kukaa kwa nyumba. Sasa tutakaaje? Amen. Sasa mimi naomba serikali Mr. William Ruto, naomba Raila Odinga, MCA, Mheshimiwa Abaja, Mheshimiwa Nyikal, tafadhali kuja uone ile kitu inafanyika hapa South Alungo. Why Alungo South peke yake? Na rĩu tũgũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa iharo-inĩ citũ kũrĩa kĩrabu kĩa Shabana FC nĩ kĩrĩkĩtie kwamũkĩra Sami Pamzo Omolo eta nyabara mũnene wa Turbob. Omolo ekũiyũkia mĩrigo ya ũrĩa warĩ nyabara mũnene wa kĩrabu gĩkĩ Sami Okoth, na ũrĩa ũrakorirwo agĩikio nja thutha wake gũkorwo akĩneana maumĩrĩra moru. Pamzo gũtigĩrĩra atĩ timu ĩno nĩ ateithia kĩrabu gĩkĩ gũkorwo ĩkĩingĩra mbĩtĩka-inĩ cia ligi nene gũkũ bũrũri-inĩ ya FKF. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mbĩtĩka-inĩ cia Carabao semi-final ũtukũ wa ũmũthĩ maũndũ mekũhana ta ũũ thutha wa timu ya Chelsea kũhotwo mũthenya wa ira nĩ timu ya Middlesbrough. Fulham megũthakaga na Liverpool kĩharo-inĩ kĩa Craven Cottage.
kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe. Na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court nĩ ũndũ wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu angietha kihoto giake. Mwana ena right na mwana we ni innocent. Ihoto iria ikoragwo na mũthuri na mũtumia to kũgayana indo equally. Watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ciana icio ũtigĩrwo. Nyitanana nanie Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaini tuthome na tuhiganie ciĩgiĩ watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema. Kiroto kiumanite na Ngai gikoragwo gigĩa kũguna mũndũ kĩũmbe. Jesu nĩngwendete wewe wakwa. Ikalawa ni kwiyumba kamwe na mumo wa Ngai ino ni kwenda mulo Lord, I lift your name on high.